Ataramu amwe agathoma mitugo ya nyamu ni meciririe muthenya umwe mathome mitugo ya thamaki niguo mathondekire itangiri mwe rinenaria girathi na makirihuria mai magicoka makioya thamaki tumwe tunini magitwikia ku itangine riu ona ningi makioya thamaki mwe nene ya shaki makimikia ku theini wa itangire riu thutha wa kahinda kanini thamaki iria ya shaki ni ethambirite ni karia thamaki turia tunini tuothe niguo marutire thamaki iyo magicoka makioya gicunji kimwe kia girathi makigayani itangiriria na gatagati oringi makirihuria na mai mweno mwe magikira thamaki uria tunini na mweno uria ungi magikira thamaki iria ya shaki oria thamaki iria yamenyerete igiuka ihenya muno ithambiire nigetha iria tuthamaki turia tunini no yakinya gatagati kiguthaga gicunji kiria kiagayanitie itangi riu na igicokio na thutha igithii na mbere o kugeria ikigeria rimwe na ringi no gugikinya hwaini thamaki iria ni yanogete na igatiga kugeria ataramu aya ni mathire na mbere na experiment ino kahinda ka wiki ng'ima niguo monire atĩ wiki ĩyo ĩgĩthira thamaki iria ya shaki ona ndĩageragia gũthiĩ kũrĩa tũthamaki tũrĩa tũnini tondũ nĩyekĩrĩte hakiri-inĩ ciayo atĩ harĩa gatagatĩ hena kĩndũ kĩramĩgiria gũthiĩ kũrĩa tũthamaki tũrĩa tũnini niguo ataramu aya meranire ĩreke tweherie gĩcunjĩ gĩkĩ kĩgayanĩtie itangi rĩrĩ tuone ũrĩa thamaki ĩno ya shaki ĩngĩka no ona thutha wa kweheria gĩcunjĩ gĩkĩ makĩona atĩ thamaki ĩno ya shaki ona ndĩathiaga kũgeria kũrĩa tũthamaki tũtũ tũnini tondũ nĩyamenyerete atĩ hena kĩgirĩrĩria kĩramĩgirĩria gũthiĩ kũrĩa tũthamaki tũtũ aingĩ aitũ nĩ tũkoragwo tũkuĩte ngoro nĩ ũndũ wa kũgeria maũndũ maingĩ na tũkaringa ihiga o nginya tũkaga tamaa ya gũthiĩ na mbere na kũgeria o ta caki ĩno tũgakorwo twĩthondekeire kĩgirĩrĩria hakiri-inĩ citũ kĩrĩa gĩtũgiragia gũkinyĩra iroto citũ nĩ ngwenda ũmenye ũyũ atĩ nĩ wega gũthiĩ na mbere na kũgeria ona hangĩkorwo na maũndũ maingĩ atĩa maratũgirĩrĩria nĩ tondũ atĩ ona mwarimũ angĩgatuĩka mwarimũ akoragwo agwĩte maita maingĩ gũkĩra marĩa mũrutwo akoretwo akĩgeria. Njĩtagwo Sam Kinyanjui.